egwitwo atia Cyrus wa Ruhiu, namba yake irigitie na 998 wa Ruhiu ni ora ndaki gutayari ngeka wa Ruhiu ni athie okay ni tugwetha wa Ruhiu ringi matha manjitikiria na makirega ucio ni muhotani witu wa 300 turi na Mheshimiwa James Gakuya kuma kuri Bakasi ya Rugongo iguku gicuka kana gitama kana kia matawa na turari horo wigie kirima na kiria andu ingi akirima guku Nyairobi monetio rukungu ni tondu no kweherera mareherera no reke twambe tucoke kirima Mheshimiwa tondu no nginya gwiko kwina kaundu gatarathie na mbere wega Mheshimiwa na ndio kana ni moragia na tondu hindi ya gugu hita no guo ri uria second in command tuga deputy president na iguru korwo agita atongoria othe riu gikaro kimwe maranirie toria twona igwa ni kwagea na Limuru 3 tuiguaga maundu tondu riu ndagita na Sagana tutikiri no etanire kuria Karen ni thagathagite kana ane thagathagaga gwitana atongoria othe maunene njungwa ni getho nake amathikiririe mamwire haha nduratutwara wega kana ni kikiriaga kiria kingi mutwambere reke njuge ati cikarota icio ni koretwo kuo tukoretwo golf club ya Nyeri hakuhi kirima kigima na tugacira mathao maitu mere matatu mana na njuge ati oria ngwirire ni kuri andu ona deputy president etanire ko matagakinya micamani tondu by design hini matuite cira batiri hindi marenda gukorwo ati makimutambura tarewe the topmost in that particular level ya leadership na njuge ati uguo gayuka no tie thira tondu wa ngoro we ndwitikitie na ndwitikanĩtie nani na ndiri hindi ona ndeta na metha-inĩ no ugakinya ri guo ukire na bara ciaku na kuu kando na hatiri wira munene ndiruta nigetha ngurehe haha akorwo ni tutucira ndukwenda na ndukora gwikara gikaro no cikaro no tuikaraga no ndakwira andu acio ndagutarira riria matagakorwo makime advances tugukorwo tuikarite tundu andu mataganite na kuhe mundu witagwo deputy president hinya ona wa solid ya kuhota kugia na thauti imwe igakorwo ni rakorwo ikundera na ndakwira no muhaka gakorwo na mechanism ya kurehe Kimani wa Icũng'wa Ndindu wa Nyoro na mundu witagwo Kindiki na mundu witagwo Gachagua in one board na muno makiria ona mutumia wa Kirinyaga witagwo Iguru na nigetha at least miario igakorwo ni racokanira na thauti igakorwo ni imwe na kirima ikari yake kihamwe and that's the only way to go no ru tungigia na pride tukorwo athe riu we ni ule igua biu no kaigua athe ndu gikara gikaro koguo gikaro kiu nagetwo ndurikona bata wakio tondu we wina meciria maku na urenda gwikara uri urenda but there is always a key important factor ati andu kuinanira njung'wa ni undu wa bata muno koguo riria ungigino aria ange makiunanira njung'wa we ugetua we so special na ndungikara gikaro kiu then we withu ya andu itu ona ugenda gwitua nyakiega uriku yes tondu aikorwo wina maundu maku mega ri urega kumarehe ndudu niki nigetha na tukiruge ndudu imwe atukiona yo jemwe kuri ndo mafiraga deputy president ndari hau ni tondu wa competence kana na tu wala hira kirima-ini koguo ndari na value nene ona ombudo othe ndigirwo hau ni angiatwikire deputy president and there is nothing wrong with that no kuria kire nguririe right from the beginning nguririe whose prerogative is there to appoint a running mate. It is the contender of the presidential list koguo contender ole wale wa UDA no abesaririe candidate yes koguo ndogire gutwira kana competence arorire kana arorire ki all the factors iria arorire kiona cina Gachagua nicio ciatumire muhe na ndagura atiriri rucio no ecirie gucenjia no acenjie mage gucenjia na Gikuyu akirima no akirwe kingpin arafatara Gikuyu no ndirakwira maina don't think that actually our community is totally out there to be micromanaged atawecirie atiri ofaraidagwo wecirie te gucenjia bathi ugacenjia uguru you know kono wecirie Ruto ale very popular ati ni angiatumire kinya gite kia deputy president na still tumuhe kura icio ciothe that was not the case kai yani tutire na interest wera witu no mahiuria dua tukuhiuria dua we othie that is not the case no turaki micromanage thini wa kiama na gutire undu tureka munene mugeni aroka na agatutwarithia uria gwika na ninga kura atiriri nikio no nginya mahiga maikio na nikio turuga githurano gikwo tuge na ndora bona fade
andu methurirwo ni Wanjiku tukimenya kiama ni gitu nigetha ngoro ti gitu ri tumenya ti gitu tene yes maria mathiete na rungu rwa ndaraca ri macio ni mathiu but we need rikio turuga githurano ona gitiagire gukorwo gikihitukia December na tondu kiathamire December githi mweri wena I have high hopes gitiko adijono kige postpone ringi giteo na kuu thutha ona ithu twambire kwaga kindu gitwa matumaini na hau niho ndiroiga ni wega kiama gike elections tugie na andu bona fide nigetha kiama-ini tugie na miri na tugie na thauti kuoneka thini wa thirikari no ya William Ruto na ndimete uguo ni tondu niwe president ona tukigathira indo iria tunengeretwo tari kuiguirwo tha tutiathire na agreement teria Uhuru mathiete na Ruto hindi ya 2012 na ndio kana ni mwikaraga thi mukona ngaha ni twehingicire ni tondu tutingia taru Mudavadi ena kiama otoguo kugite hau thutha-ini na ringi kuri kaundu gatangikwo thiini wa utongoria wa kuria kwa Baruhia no ko nikio maraheo ite nyingi uguo ni tondu wa negotiation na fatoria mari naguo makingira thiini wa kiama mutu wa mbere ithuĩ twambire gwĩ consider nĩ ithuĩ na UDA nĩ koguo UDA kari kĩama gitũ koguo tũtingĩahotire kwĩhe terms na conditions na twĩcirĩtie we are equals in the party reke maũndũ macio rĩu maroimĩra makoneka nĩ mega kumĩra tondũ ũmenyaga kĩratũ nĩ kĩrakũhinya wekĩra no ũtagĩkĩrĩte kĩratũ wonaga no kĩega no wathiaga nĩ ũkũigua nĩ kĩrakũrĩa ukamenya kiratu kiu ni kwandandurwo kana ni kuruta ute in this case ona ithuĩ rĩu kahinda kau twaikarania mwaka mugima ni tuthomanite muno ya kuigana nikio ndirakwira mahinda rĩu ni makinyu makwĩyũria kiũria how now do we approach the next move etondu kuona rũciũ yes sure yes haya ndĩna twinĩkĩrĩrie tondu na ndagĩka cigana na ndagĩka ithatũ mheshimiwa na no ũriũ ingiuma haha itakũrĩtie atirĩrĩ uthii wa na mbere kirima ni uguthi na mbere tondu kuroneka ta maundu marugamite ndio kana guothe kana no kirima ni kuri no ndu gwikika hihi thiini wa kirima project iria ciatigirwo ni Uhuru wa Kenyatta ni kurika niguo andu maroria ni kurika no ru ndonire kuona andu riu maratucorera muno magathie magacenjia barabara ta iria cietagwo mau igacenjio ikarutwo naguo ndonire budget yekwo ikarutwo ritwa ria mau original igekirwo mau B ikaheo bia o mau ire original gatigwe tariki bia no ithu turekaranga koguo hau ndiko kwaria muno ndiko kuhata guikiria mundu mahiga ndakinya hau okay wega no riu mundu akagirwo na mitiri atwirire koguo hena maundu maria akenya makarora ni tondu gutire ma project maingi makoretwo magithie na mbere na no nie ni ndireciria wega ati kungigia na unity njega na makiria kirima no guo turihota kubagaini indo iria nyingi tungienda tondu Baruhia itirwaga na nona mena ciama nyingi muno no andu ucio maikaraga manyitanite uguo mathi ku negotiate managotiaga me broko nironire marainukiria giti gia commissioner general turatunywo kirari kia mugiku mbere wa KRA maranegotiate maranengerwo turathie DPP inyo murayena kamera wa NIS araikio thacia mathaa make marakinya makuinuka handu gikiri police mucokerio kurake tugira cenjanio na DPP ina ke ucio uragithire agithie na hau no ithu ungira hau top cream yo tutire handu turokire no ne marasa curate igire nene marasa kiwa DPP na marawa commissioner general na maralorete kuya kinya gite kia MD wa KEBS no haria marahonokire hanini na koguo acio marathi makanegotiate as a block ithu haro cituri ititutona nikio na kuria atiriri tondu ni twikuhiririe muthamaki biu haria ari ara maikuhirie matikinegociatage maitwariria tuthie ucenjanirio tondu kinya kabara kanini kinya ta mundu ndirakurire ugathie ukapointwo ni PSC ukaheo giti kia mundu gwitwo kiria register wa migunda ugacoka ugatunywo ukarutwo ciikanwa na mwi hau iguru na mutiraria ikae muno igituteithia naki aikorwo turakigwa ni nyumukire mayo na ni umukuhiriirie yes na thie mheshimiwa haga tutakwanirira muno hena turona mundu gwitwo Muturini atuirie mayo kuria athire wira-ini AG ni atuirie mayo na mugambo kweli tondu twaigua na hena maundu mahitukaga uguo kamaigua mekwi president na mangi mabatie kuhitukira hariari ndikona kwamba kuga tondu ndie ndona we mwenyewe tondu umenyire mundu ndaikarite wega ambiria kwiyari
no ndigwĩte akĩaria kũguo ngagĩciria arĩ oraini ngagĩciria arĩ oraini-inĩ na ngagĩciria hihi nĩ wĩra agĩkorirwo wĩ mũingĩ na agĩkorwo hihi nĩkĩo agĩkirĩte na hihi rĩrĩa rĩgwo kĩratũ ta kĩrahinya rĩ nĩ ũyũ ũrĩa kĩratũ rĩu ũcio nĩ mũteti nĩ ũyũ ũrĩa mũndũ areke mbica ya kĩratũ gĩkamũrekarekia tondũ mũndũ agĩkunyaga andũ angĩ to tiwe waragia ũgagĩkunya andũ acio angĩ makaruta mũgambo makaruta mũgambo makiuga harĩa hatirathiĩ wega. Thank you muno mheshimiwa. Nĩ ũrata tũratiritwo ta equals thĩinĩ wa kĩama ona thĩinĩ wa kĩama kĩa harĩa mũno tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno no twĩtirie harĩa tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ nyamũ ciĩtagwo state jobs icio hau nĩ twacoreirwo twakiririo na ite icio twarengeirwo mawaziri na ma PS tũkĩhana ta tũiganĩra state jobs cigĩthiĩ na nicio nyingi igithonga rĩu hau ndarora ngoria ikari kĩ haha koguo korwo twĩ kĩama-inĩ wega rĩ tũgũikia mahiga to kĩama gĩkĩrĩ gitũ na nĩ ũkũhota gũkorwo wĩna thauti no rĩu ũraikĩire mahiga ũrĩ o nja na wĩ wiki rĩu nĩkĩo tugaga andũ korwo nĩ tũcokanĩre mwaki wakane no nĩ ndakwĩra harĩ andũ monaga nĩ ũrimũ mũraruga atĩ gũcokanĩra nĩ ũrimũ na nĩ andũ anyu koguo tukimethe wena ana tukumetha tondũ nĩ andũ acio matikuoneka na cikaro icio matigũka ona wamagĩra na ũmagucie na mũkanda acio matigũka koguo tũtirĩ tũrĩkĩaria ruga ĩmwe kĩrĩma no korwo no tũkĩarie 8% twarie ruga ĩmwe twendĩ ndĩngĩgiria tũthiĩ. Thank you Mhesh. Eterere kiugo kĩaku kĩa mũthia kwĩ mwĩroreri-inĩ kĩrĩkũ? Ũndũ ũrĩa ngĩra andũ aitũ makĩria andũ a kĩrĩma na ti kĩrĩma gĩtheri tondũ ona wathiĩ Naikuru tũrĩ okuo wathiĩ Mombatha tũrĩ okuo wathiĩ Lamu tũrĩ okuo nĩ harĩa tũkinyaga tondũ tũkĩrĩ kuo bũrũri-inĩ wothe nĩ atĩ ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ na ingĩenda andũ aitũ matũgĩrie ũhoro wa ngoga ya gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na rĩrĩa tũrĩkorwo tũkĩgayanio nĩ ateti no gũte tũrĩte makinya na ingiuga ona arĩa maumĩte icigo iria atongoria aitũ ona acio ũmũthĩ marageria gũkorwo makĩhurania hanini marĩriei ona inyuĩ mũmarĩrie na nĩgetha gũkorwo kwĩ handũ andũ aitũ mathiĩte atongoria makakunyana hanini andũ ngunyano ĩyo ũteti nĩ mathano merĩ marĩa maikarwo gĩtũ kĩmwe na kĩondo kĩmwe na nĩ makong'oranagia no ũcio ti ũthũ na tũtiagĩrĩirwo ũkirĩtio tuĩke ũthũ twagĩrĩire tũhonie ironda icio na nĩgetha twaranĩrie rwario rũmwe tondũ tũrĩhotana mbara twĩ kĩndũ kĩmwe development ya kĩrĩma tũrĩhota gũthiĩ tũhũre mbara ĩmwe tũinũkie twarũa twĩ hamwe no twarũa mũndũ na hake ũrĩtemaga haku icio igathiĩ Gĩkũyũ ũgatema haku icio igathiĩ Kĩharũ ĩkũu kũngĩ. Thank you no mũno makĩria reke tũkinyia hau nĩ tondũ wa mahinda no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkaigĩrĩra ngoma kũmbe igũrũ ngwĩraga no rĩo mĩciĩ itũ ĩgakorwo ĩgĩkĩũra reke tũkĩaranĩrie nĩ amu kĩrĩ ngoro gĩtikĩhotanaga na ndĩrenda kanya gaka ndĩkanengererie Mwaro wa Ng'ethe nĩgetha nake akorwo agĩtũtiria thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ ngwĩraga gũtirĩ gĩthĩnjio ta thĩnja kĩmenyo mwenda tũraga na oka nĩ agũkũne mbeca rĩu gĩkabu gĩake nĩkĩo kĩembe na kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171 na ndĩkande mwakei nĩ 99 wĩhotanĩire ithaa 300,100 kana bonus ya 10,000 paybill 137171 akaunti nĩ mandĩkande mwakei 99 na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya kega ga kwĩhotanĩra thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twĩ thĩinĩ warĩo 300,100 kana bonus ya 10,000 ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũnyitanĩri waku no gũtirĩ handũ tũthiĩte o nawe ndũgathiĩ.